cukuru wa Kangaru Boys alio nio njorua ndeteiri cia mubira wa gonya na basketball mambiriirie uteteri wa ngoga ciao makiribariba cia Kangaru Boys 30-6 kwa 20 mubira-ini wa basketball na ho mubira-ini wa gonya makunja Karuigi na try 36 kwa noti. Mwene wa iretu Mathako wa basketball Sakago Girls matamura Kangaru Girls na 36 kwa 14 na mwene wa arume wa Shoro maugithia kama mabu na seti 40 kwa 17 na obirori marigariga govio na seti 32 kwa 18. Mathako wa hockey Kangaru Girls maragithio thini kianjuki na bao 2-1 na wakanywa bora makunika biruri na bao 1 kwa kifugu. Mathako mamwe marathakagwo tamu ino ingi ni hindi marathakwo na kuringana munini wa muikarigiti wa maundu megie mathako ma secondary county-ini ya Embu Francis Gatumu. Mathako maya macenjitio kuringana na ukunderi wa tamu ya keri. Koguo kwina those changes lakini kambuge we are ready to nitweritwe tene na tutina challenges nene. Mubira wa gonya wa andu 15, mubira wa handball, basketball, mahenya ma cross country, kuthambira na muthako wa hockey ni mamwe ma mathako maria marithakagwo tamu ino ya mbere. Mathako maya mambiririe wega ona gukorwo kuma na mbura nene no ni meguthi na mbere nginya ikereka ria finals iria igathakwo muthenya wa Juma. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kamau wa Mushiri.